tugicokereria we mwejimu andu ni marauga ni marega gwathika mundu uria wina thire ni arihe uria utari na thire ni aikara haya ni sawa atiriri Jacob andu no marie ndeto ici na ithako na muno ta ithui tumite Gikuyu-ini na ithui tietwo korwo thiini wa Rift Valley ndanoka ni tondu wa kumenyana nawe no ngeyauria atiri ndaguthomera mathabu haha maya ma CIA no gacoka ukerwo atiri mwejimu abotige mwejimu ni wahota gutuma ndemeciria mea no gatwika atiriri riu narrative imwe yendetio ni ati Mugikuyu ndagire gutwika president nekagurika wanyita na ukerwo atiriri mundu muhuraga muno witagwo deputy president ri mari ODM na muthuri witagwo Raila Odinga riu ukerwo atiriri ora no mugucirwo kandi sawa mutire na thire ni sawa niguo no riri Pentagon igioka uria yari 2022 igiakuya thirikari niki itondo andu maragua ati ni ta hindi ateti aya maranyita andu a manakorwo me hamwe ngirora 2003 LDP-NAK 2005 turi guku tukimemerekia 2007 2013 2017 riu gucoke utwike atiriri Pentagon ni yacoka 2012 niki kingigira andu acio mahotana ndito ihoro ni ndihuthagira kiugo tribe na ndigukihuthira guhuthira kiugo community wathoma communities ha ndacithoma community nere rutha rwa guikara na gucira na kwirana tugwika atia me hamwe democracy yanjagiriria mucie igacoka gathie community yambagiria rugongo igacoka gathie nation tondu no nginya mukirane atiriri muona atia guku gwitu mucie then community no nginya taraugo kwa igwa mwere ni mucimu ni auga ati ni gwacirirwo ni njui ni gwacirirwo tondu wariugite ni gwacirirwo macaria etaboti ni gwacirirwo ate tukirana atiriri tukirana tura support turanyita tukirugamia Uhuru Muigai Kenyatta ta presidential candidate twita community number 1 tugicoka tugithi kuga atiri tutingeigana kugetha community ingĩ ya tufoke coalition na coalition ĩrĩa ĩtĩkĩrĩtio nĩ watho na democracy nĩ wĩtĩkĩrĩtie atĩrĩrĩ angĩkorwo ndona maĩ maya matiĩnjigana rĩ nĩ ngwĩra waiga njũtũnganĩrie maĩ maitũ hatirĩ thĩna wĩ hau na twacira gwacirwo ũrĩa gwacirirwo rĩ nĩ hakĩgĩa mũhwa atĩ nĩ gwagĩtuĩkire gwĩthiri kana gũtirĩ thiri but I will say one thing nĩ tuoririe community ĩngĩ na ĩngĩ tũnyitare to nĩguo gũthiana democracy na community icio tũkĩhota gũcinda na tũgĩcokera 2017 tũgĩcoka tũgĩcira no gũtirĩ hĩndĩ community ithiaga gĩthurano itacirĩte onokorwo ndinetwo kandu netwo matingĩtwo andũ othe no nĩ gũconsultanagwo na ingĩ gũconsultwo ndingĩigua ũru no nĩ ngũria atĩ gwerwo atĩ reke na mbere rĩu kuga atĩrĩrĩ 2022 kana mathabu ma mauga haha merwo rĩ hena maũndũ merĩ very key deputy president nĩ aretha gĩtĩ nĩ arathiũrũka agĩethaga na nĩ aratwĩrire atĩrĩ mwenyewe we ndarĩ thirĩ enaguo na mũndũ nĩ araugire ũguo ũguo we nĩ gĩtĩ egwetha ta andũ arĩa angĩ nĩ araugire ũguo arauga atĩrĩ nĩ ndĩrathiũrũka ngĩũka nĩ gĩtĩ ndĩreka rĩetha haya no nĩ harĩ kĩndũ tũngiuga atĩrĩrĩ rũrĩrĩ tũgĩikara tuge twĩcirie kana twĩkare ta tũrũrĩrĩ twĩrane atĩrĩ andũ aitũ na tondũ rũrĩrĩ twakĩririo harĩa rĩ kaĩ twahana kĩũra kĩrĩa yakira ikiuga ni uri ndekirie herera no uyu niguo guthiaga tuge atiriri tondu hihi murona ate inyui ruri no rukwaria tondu a community must debate must speak about their political future any day no nginya tuikare thi aya reke twarie na twarie na point about ya kuhinga reke jaririe haria heha tondu wari mwechimu thina waku ni uraga guthikiriria na gwandika ni njathago nona kanyamu gaka ni njathago guthikiriria kwira atiri point is already made ni amake ekiarikie na mwechimu na ni wagutiriha acha ndienda gutiriha ndienda kwaria tene none ni ngikuhe mweke tondu ndĩritũ ũrenda gũthũkia nĩkĩ ciro ndirathukia cira ũndutĩte gũcirana na njiraga kũgĩkinya rũrĩrĩ rũgwĩciria gũsapoti atũhoe kura wega tuone nĩ mwega nĩ tũkamũhe tũgacirana twĩrane tuona ti wega rũrĩrĩ no nginya rũcire ũrenda kuga atĩrĩrĩ rũrĩrĩ no rũgaikara thĩ ũrauga rũrĩrĩ nĩ rũcirĩte kana nĩ rũgacira haya atĩrĩrĩ nĩ cikaraga thĩ macaria ũratwĩra rũrĩrĩ nĩ rũcirĩte acha rũticirĩte kana nĩ rũgũcira rwana cira ndĩroria atĩrĩrĩ tondũ rĩu kwĩ kũrĩa twerekeire rĩ
ungiratwira atiri ruriri ni rucirite already na rugatua ati kura citu tukanengera mundu gwitwo DP uge oro uguo muthenya parigici nigetha mundu wa ruriri urathikiriria ri ahote kumenya kana ni uramuciririra we kana nduramuciririra kirugame hau mwe tarau ni ndauga ni nduranjiririra na ndi wa ruriri ru nwaigua na ni huranira ruriri ru miaka mingi na magakuima kura nwaigua na ngahuranira nginya nduriri ingi ni oru muno Mugikuyu gutuikaga ati mundu arahoya kura ta mururiri riria uhetwo mweke wa kuhoya kura ta Mukenya uthiuruke Kenyatta auma detention ri ndahoire kura ciake kana utongoria wake ati athurwo mutongoria wa ruriri rumwe athani ahoire utongoria wake ari mutongoria Mukenya na andu othe a Kenya makimuigua na makimurumirira riu tucokete tugatuika ati ithue no tuikarire tondu ndero turiki kugu kiugo giaku kia mwisho ni kiriko kiugo kia mwisho ni atiriri ni tuhuranire democracy bururi-ini uyu na democracy ni twitikiritie mundu Mugikuyu no ahuranire kura na acindane na mundu ungi muikamba na acindane na no ahuranire ta Mukenya na athie ahuranire giti akimenyaga ati oi Mugikuyu no uhotane kana wage kuhotana undu wa keri wangikorwo ni ugwiciria no uthie ni ukwenda gukorwo na thiri na andu angiri we mwenyewe tondu taru ongorwo ni tanie no njuge ni ngwenda thiri na karijini aria me subukia nigetha mahe kura ndiagirirwo ni gwikirira mwana wakwa thiri ati wa mwere oka kuhoya kura ni akerwo thoguo aendirie kura yaku tene we wira waku ni guthurangania tondu thoguo ni atigire agucirira cira ucio thank you mwacimu koguo ri uria turauga ni atirire amwe aitu turauga gutiri handu Gikuyu giaikarire thi gigicira ati ni gigathurangania no ngania oro wothe no oke atuhe kura atuhoe kura na tumuhe kura ta Mukenya asante atiriri JM ati tucietaga kadari kana kiugo kiu formations ya ithondekagwo na a possibility of Pentagon tondu ni kuroneka if President Uhuru wa Kenyatta ndari gitiiniri koragiri ukorio atiriri nungi unging'eng'ana na Pentagon tukire kuo abotige mheshimiwa hapana we nawe ni uraga democracy gutuira ati haha muturage kari Uhuru ungitaba ona ithu tukire kuo sawa tungikirugama tuhuranire giti na tuone JM yes ati is a possibility tondu already narrative ni nyendie ati Mugikuyu akoretwo kuo by 2022 that 6 years ni hindi narrative radio wa mbere ni kwenda kuga atiriri siasa ni very dynamic ndiwe dynamism ni kina Gikuyu athikiriria itu maigue ni miena mingi si miena mingi na ni icenjagia narua na hari undu mungiciria kurathio guthio titakuga ati uria murabanga no nginya gukinyanira uria murabanga siasa ni icenjagia nginya no tuko ona no onaga mundu niwe okuoyaga gigathie akagakua ni undu wa maundu maingi maria mokaga siasa-ini wakeriri dinama riria gwatuikire ati Uhuru Muigai wa Kenyatta ni agusupportwo ni deputy president Ruto ri ungirora uthio wa cabinet iria mathondekire no wone kuria yumite na ngwiciria riu haria ati ni magayanire ite na haria andu riu marorete na haria mari na haha niho ruriri rwitu rwa Gikuyu rwagiriru na ngwiciria niho uroka ruriri rwitu rwa Gikuyu no nginya tukorwo twina urumwe munene muno tondu ni gwenda kuga atiriri tutire hamwe riu uria kuhana na ona ndeto yo debate ni raumiro haha kuri aria mara prefer democracy reke ituthi tugaikie kuri uria tuguikia wituite kuri aria marona heci na wari mucire na koguo cira ucio ni twagirirwo hihi ni gucokanira tumenye kate ni good manners kuri athire exactly kuri aria angi marauga tutungane thutha wa hama acha deli tutiga kwenda gukinyira na marauga cira ungithi goti-ini jaji wagirwo ni kumurora uria kuri aragwithia meario tondu kuri aragwithia meario kuwa aricoka gutua cira JM tarikia oira wa mani atiriri gutire andu matakoragwo mena kindu gitagwo selfish interest either ni uyu uretha kura either ni ruriri ruu either ni muingi tondu muingi ugikiria mundu kura ri wendaga kumenya ndaguikiria kura nigetha uhe basari
ndagũikiria kura nigetha wĩkĩre maĩ ndagũikiria kura tondũ wĩ mũtongoria mwega Nigetha ũthiĩ ũhũranĩre maya haya o ũguo individuals mena selfish interest no uona community ingĩkorwo na selfish interest ya kũmenya atĩrĩrĩ twacira twikia rĩ ithuĩ tũgũkorwo mwena ũrĩkũ tondũ ta rĩu rĩ na nĩkĩo cabinet ũgĩtiriha ingĩtiriha njuge atĩrĩrĩ wa mbere tũhe mũingĩ wĩyathi wa gũikia kura kũrĩa makwenda wa kerĩ ta rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ tũrie kũrĩa tũrorete tondũ hau tũtikamena tũrĩ a Gĩkũyũ wa gatatũ tumenye ati gutire communities icio watara hau gutire community ithiaga iki ikarikia iki andu ni mathiaga makoya na njira makamenya kuria marorete na mangikorwo mahukanite gutire hindi magikorwo me kiongo kimwe tondu itarita ri ndundu huragwo na njugu memu atiriri mwecimu nigukariwe mutino uria wi ati conversation ino twinayo haha ri aya ni atangatanga aya ni akierebeke ndi ndona mundu akiuga atiriri kahua gaitu waru citu kiganda kia Rivertex kia Montex kire cia Saiso icio wagweta cia waru na cia ki ugekora ati makenagio tu no kuigua umwe wao no hi by 2020 kweuria ati miaka 36 mo ikorwo igite-ini ri Jacob ri muonaga ki kura uingi wacio ri ni translataga hari uthii wa nambere uhoro wa kahua uhoro wa mahua ma beniko ugitiriha gwenda kuga tarurire rogeko we are not tutikwa projects no to that 1%. We are the majority community in this country. Those figures are questionable. Tutiri na uru no guo na joke juge oringi itaretale ndure guthagwo na ki na jugo mem as a community we have to have a direction na nikurerwo gatutie president ya gatutie atiriri the direction of the community will be decided by the community in due course. Kireke njuge undu umwe tekerie njuge wa muico wenda kugoro niguturia ndatiria ni woria wauga atiriri woria kana miaka 36 ri niki gikikite na thini wa bururi wa Kenya ndikuga gwo Gikuyu maybe bururi wa Kenya ri miaka 36 iyo ukoretwo gwakitwakirwo ni twathetwo ma president ya Gikuyu ri is good na tuonete maendeleo mokite mega hindi ya Kenyatta ona hindi ya Moi ona hindi ya Kibaki ona hindi ya Uhuru to kuri ona maendeleo mekuo maingi yothe ne 59 we grow gradually tutigitwika America muthi Uhuru miaka 10 yake ni egutiga big 4 tutigire wega haya na ugie nake ukioe athiete tutigio utiro ndumwike na ndujuga ati Gikuyu ni neglected how neguregana nawe juga ati neglected ndinauga nikudauga nikiuria ni ndori ikoti neglected because this national cake ikoragwe hana ugu hana no nginyetinirio miena yo tiga tutinirio kindu na ndogitura baragitira agibuja boiro marauga ati batikwenderio guoya how ndo marauga wega mundu kegwete ndagika imwe na uria ndenda kugweta ni kiugo kiu arikia nakio Agikuyu matiagĩrĩirwo nĩ gwĩtĩkĩra kwenderio guoya. Yes. Agikuyu me bũrũri-inĩ ũyũ by right nĩ Ngai wa maigire kũndũ gũkũ. Na Agikuyu rĩrĩa ndũrĩrĩ cianyitanire nĩgetha gũkagĩa Kenya. Yes. Gũtirĩ handũ merirwo atĩ rĩrĩa ũmwe wao arathana nĩ rũrĩrĩ rũrathana. Hĩndĩ ĩrĩa Kenyatta athanaga rĩ, we Macharia ndwathanaga. Right? Kibaki agĩathana niĩ ndiathanaga. Uhuru rĩu arathana rĩ, Mheshimiwa ndarathana. Acio marathana ta individuals. Thank you, Mheshimiwa. Na niĩ ngũhoya Agikuyu metĩkĩre kũrũgama ta andũ a Kenya atĩ mũndũ no ahũranĩre gĩtĩ etia ahoe kura Nyeri ahoe kura Naikuru na ahoe Mombasa na ahoe kũrĩa kũngĩ netĩkĩre kũheo kura tondũ ena right ya gũthura. Asante sana. Tumana Mheshimiwa koigwa mwere na rĩmwe nĩ araga gũthikĩrĩria no wega. Cira ũcio ndũnahia wagĩrĩirwo nĩ wĩte rĩngĩ tũkĩo haha ona ũngĩra tũka maita ikũmi. Tumana JM Waiganjo na ningĩ tumana Mheshimiwa tondũ ndũnahia ona hanini Jacob Macharia na tũkorwo twĩna hwaĩ-inĩ kuma thaa inya nginya thaa thita cia utuku twina Professor Ngoe Njoroge Kimuri githii na mbere kuria muri na riu tondu mugena muthenya mwega na Ngai wa mwe amurathime mucokio mundu mwathie muhande muti mundu ahande miti ngiri imwe mahanda mukahurira mbica mundu mugena muthenya mwega.